Makiaria hindi ya kwena miverethi ya gutambia mai matura-ini matiganite mawadi ya Magutu na Karatina tauni, atongoria Eric Wamumbi na Seneta Wahome wa Matinga nimukiriire uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua ni gutambia uteti wa kugayukania muingi wa kirima mai athitima na maundu macio nimo muingi urenda tuhenagio kuria ati ajumbe matiukaga mashinani guku ni mathira wangora akiona andu aya mena mbara ndo matina mbara marenda mai tondu maikarite miaka miingi riu mwanjira ningi njeterere tugethe thirikari ingire andu amegweterera miaka iyo ningi makona mai ciĩgiĩ utambia wa mai maya mũmbunge Eric Wamumbi ugite muingi wa matura maria makugunika na tabarĩra ĩno ni magukorwo makiruta wira wa kwenja mitaro na kwara miverethi ya mai kuria maririhagwo na ithimo. Taratara uyu niyo mekwirutira wira akorwo ni kwenjera miverethi menjere no tumarihe twina mbeca cia kumariha nigetha ona kuo kwao kununge gitunguru matigakirute o wira ta watu na ritumakira itangi na nigetha makoragwo na storage twaruta mai kuria mutitu mai magoka makorwo na storage na gutie hindi makaga mai. Tabarĩra ĩno ya mai itanyitwo kuhuthira kigina gia ciringi mirioni 38 itanyitwo kuguna makiria ma family 3,000. Oka kurehe miverethi na project ya makiria milioni 30 na kindu hari ngidathi gutura kure kiawara ya milioni 20 na kindu maundu macio marahoteka tondu tuhota gwikinyia oficini tukarehera andu aitu indo. Muingi uria uragunika na tabarĩra ĩno iria yambĩrĩirio mwaka-ini wa 2011 makiuga ni ukumateithia na mai ma kurima kuona mai maria makoragwo namo ma Mawasco matikoragwo metikiritio kurima namo na ria maratuhia goro muno mai makona ndawa na mai macha maingira mugunda ni uthukaga ni ndawa iyo tuhuthagira mai ma Mawasco na matitikagira turime namo koguo ni turona riu turi ni tukene ni tugukorwo twina uhoro mwega wa kurima na nigetha tuhote gwiteithia na tuhote kwirugamirira miturire-ini itu. Andu aya tũregister ri reke njuge tani riu ri gwakwa ndina andu angi over 5 imwana iri kwena na iretu matikiri wandu koguo it may go beyond that but currently 3,500. Ngiribotera Kameme TV kuma wodi ya Magutu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.